Ekari a tauni ya Embu na matura maria marigicĩirie nimambĩrĩte kũigua ũrũrũ wa mĩberethi yao kũniara thutha wa aruti wĩra a kambuni ya ũtambia wa maaĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu EWASCO gũkinyanĩria mũkana ũrĩa marutĩte mũthiarĩ wa kiumia kĩthiru wa kũrenga maaĩ. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo na ngucanio ya ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya EWASCO pamwe na memba a bondi ya kambuni ĩno. Ekari aya maugĩte wagi wa maaĩ nĩ gũkorwo kĩmaiga ũgwati nginyagia wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko na wavo kũvutia ũruti wa biacara na makĩria cia mĩkawa. Twĩna kĩthima kĩmwe gũkũ gũtirĩ vandũ nginya vena rũĩ. Twĩna ciana iranindi uniform, kũvũrĩrwa, kũruga, kũnyua, gatũgũraga maaĩ. Tũrona tũkĩgua twĩna thĩna mũno. Twavoya EWASCO ĩtũcokerie maaĩ mangĩenda kwa wendi wao. Niĩ nyendagia thamaki na andũ arĩa moĩ thamaki ciendaga maaĩ maingĩ mũno. Na arĩa moĩ thamaki ciendaga kũndũ kwĩna maaĩ maingĩ nĩgetha andũ mahote gũthera na gũtikagĩe na ũhoro wa mĩrukĩ mĩũru ya thamaki gũkinye handũ na andũ mage kũrĩa. Mavingwa gũkũ nĩ tũkũgĩa gĩko kĩingĩ mũno tondũ wa mũrimũ wa corona na mathĩna mengĩ mũno. Aruti a wĩra a kambuni ĩno nĩ mekĩte mũrũrũngano wa thayũ thĩinĩ wa tauni ya Embu makimenereria bondi ya kambuni nĩ ũndũ wa gũtonyera ũrũgamĩrĩri wa ũruti wĩra wa kambuni ĩno gũkũ makiorota gĩko kĩa bondi ĩyo kwendekithia gũtigithia wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno. We hear also they have issued a suspension letter to our MD. Mutakubali nyinyi? Kama mbaya? From today no water. Sewage yote Embu water. From today, no. That is what we've said. We will not let the board manipulate the management of Embu water. Matongoretwo nĩ mwandĩki wa kĩama gĩa gũtetera ivoto cia aruti wĩra a kambuni ĩno Obedi Mwathi maugĩte wagi wa maaĩ no ũkũthi na mbere na nginyagia ũvutie kaunti iria irigicĩrĩtie Embu amu kambuni cia ũtambia wa maaĩ thĩinĩ wa kaunti icio wanacio nĩ cikũrenga maaĩ arĩ ta kĩonereria gĩa kũnyitanĩra na EWASCO. No mũthiarĩ wa kiumia kĩthiru bondi ya kambuni ya EWASCO nĩ yareganire na kwĩrĩkana kwĩna njama ya kũhamũrithia mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno pamwe na aruti wĩra engĩ. It is until they revoke the suspension letter they have written to the MD. That is the position of the workers. Yes. And this is the beginning. This is not only in Embu water. It is going to all other water companies. Today in solidarity with Embu water we have Murang'a water, Kirinyaga water, Othaya Mukuraine. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Beta kwa Peter Mungai.